Makiaria me mwena wa Bahati, arĩmi a mbeniko marakaya nĩ kwaga mbegũ cia kũhanda, makiuga ũndũ ũyũ nĩguo ũkoretwo ũkĩhotomia wĩrutaniria wao wa kũrika ũrĩmi-inĩ ũyũ na magũrũ merĩ. Ingihoya waziri wa kilimo Mheshimiwa Munya mbeca iria atwĩrĩire milioni 200 kũngĩhoteka irekererio kwa ihinda rĩrĩ nĩgetha mbura ĩno twetereire kiura tukorwo twina mahũa maiganu ma kũnengera arĩmi. Marauga maita maingĩ kimera gĩa kũgetha mbeniko kĩgũagĩra mweri-inĩ wa kana, ona gũtuĩka mwaka ũyũ gũcererwo kwao harĩ kũhanda nĩkuo gũkũmauma magetha. Especially watoto wakifunga shule, tulikuwa tunaingia kwa shamba, tunakata pareto, tunauza jioni, tuko na pesa kwa mifuko. Lakini kwa saa hii tunateseka sana. Mũgũnda ũyũ wa eka 12 nĩ kĩonereria gĩa kĩrĩro kĩa arĩmi aya. Mbeniko cironeka gũkũra na mateti, imwe cirĩ hakuhĩ kũgethwo na iria ingĩ nĩ hĩndĩ cireyũkĩrĩria. Kuma ndĩka mwana rĩu wa ndora ndĩ mũthuri wĩna kĩharo ngĩnjĩta mwanake nĩ kwĩia. Gũtũrĩte kũrutĩtwo mbeca cia gũkĩria mũmera ũyũ. No ndũkagĩra waga gũkĩra nĩkĩ. Kaunti ĩno ya Naikuru nĩ ĩmwe ya kaunti iria cihĩmbĩirie ũrĩmi wa mbeniko, mĩgũnda ya icigĩrĩra ta 8 ĩkĩhenia mbeniko, iria arĩmi marauga thirikari ĩngĩũkĩria ũrĩmi ũyũ matingĩgima kwaramia.